we wika monganga bara ucamokete kuria ati mukunywana kawa yako kana kuinukitie mundu rwai imagine arume matire mitwa mega umethinde guthie ukainukia mundu rwai taima na wamuya ruiru te mutu kanete ruiru ona tigo tongana ne kumwana wa muona ku wa mwenda na ne mwanete ne kwenda ngiria thiku igiri aka thiku ithatu macenjania namba hau umukambagiria kwarangi oguo nigo mothe niguo kumweteria tondu ne kumiraga mugwanja wa mwetera na ogo iciragia ni mukuhonokera haria 1.7 ndwi na mahaida uti na mahaida we akwira ni mwe kwa mwe baga mahome niguo akwira ndo preparation ya mwana sile gothie ma school agao wajuga ndiriri haune tiki ni yes ndi mundu methia akoragwo na nyamu itagwo kiria getagwo thakanya kana mundu akoragwo na nyamu gwikirite oka undu kahituka agekira tiki akaira riu hau ndigacoka mundu ni twaiguithania riu yes koguo ri ndikainukia ri ringi na nikumenya gwake iyo ni tiki bas tucoke the next stage Mwaza mali the next stage. Yes. Akwira atikere bara. Tukasema day off. Mwathie kahida mai akweneri akwira muinuke muthie gwake. Awe na kona tonde tha thitari. Cio tuko. Iri. Ongethie gua. Menyanya ri. Beza itani no akororete. Ongethie ku menyanya ri. Ukoro wi sawa. Wathie nyanya wega kinya arukia guo ume akora karire maguru meri na wirwai safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingine geto Mansai nina ni geto kata toke homoka tumire ndene wagi ndo wa mapenzi ndo ni ndakubatara ri we nawe ri ndureka atia ndroneka yes like this man who is don't know whether you also know him, but I think you do, and he used to beat us stories of Jamba, and these stories of, do you know the stories of Jamba? Yes. The stories of Mogoka? Yes. Yeah. Which man? This old man who told us once that there was a time he left all the way from Zimmerman to Kayore, and found the lady had left. Yes. Yeah. And we kwa Kayore na hindio kwa jari athiete na matatu ya mwisho. Ndio gari cha Kayore thiaga cere 1960. Ni 1960. Imagine we girwa haria kiria haria Soweto. Yes. Kamenya ni urikuruka nginya na haria kiria. Etagwa na haria kiria na haria ngui na thigari. Nigetha uruge thie kuria mihango. Kwina hau au niho muhike ikara yathiururuka oguo ndio ciathiururukaga oguo na athiete no ya muico na tuthimu ciakoretwo ciauma na ni aheo date ni muhiki no riu thina wokire atiriri arikia kwaga muhikiri tondu riu muhiki ni amwitite na akamwira athimeke atia monane ngwiciria nake mundu ungi wari more important gukira kanda ino ri nake akaingira muthako-ini nake agitonya game-ini iriku game-ini iyo riu ri no yo ni athie no menya athie na matatu no anyita kwa ni kindu ciare kindu ta thaa thita cio tuko na no Kayore ni kuwe but then tiga riu then Kayore we no kwa hana gatira na ni athire na nginya murango-ini kwa muhiki na akihura thimu akigwa thimu ye muteja no anyita na akirora kana tigwa ngienge thitima na fortune tiriri hakiuma one of the neighbors ikuringana na rugano ria heanaga haumire one of the neighbors akimwira uyu ri niauma akoroima kindu ta na wango koguo nekatia ni athie uyu akimwira ni athie sawa getiguo uyu agigeciria riu ri ndwende ngirara ki Kayore ngitia kiumira athie haria bara ahurirwo nake munyo igego nimikora Kayore by then ire yo ikaine pio ya ko ikaine Kayore thainya ciakinya ndungiranda ahurirwo nake munyo igego riu ri arogotire ona thigari cia rau cia patro amathia maguru acio nio mamukorire handu atari nguo
Rĩu rĩ mangĩmũteithia atĩa? Gũtirĩ. Kũmũteithia rĩ mamũtwarire cero. Kũmũnyita. Ti kũmũnyita. Kũmũteithia. Athi akalale kũu nĩ sema. Tondũ rĩu ningĩ he mĩkora ĩngĩ kũmũkora atarĩ nguo. Rĩu mĩhũre nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ nguo. Etĩkĩria kũiywo aiywo kira kĩndũ nĩkĩ. Yes. Aga kũmatigĩria kĩndũ. No in your normal minds. By then nĩgetha nguonia atĩrĩrĩ. No ũtendeti wake ũguo mũcetho. In your normal minds by then. Ona nĩ waguo kũrora. Ona even today ona nĩ waguo kũrora. Yes. Na nĩkũigua ngĩrarume haha atĩrĩ ndũngĩtuĩka atĩ we mũndũ atĩ we wĩ wakumagaragia andũ. Yes. Atĩ nĩ wona mũirĩtu mwega mũno kwanja na nĩ kwanja gwĩtũ mũndũ tũru mũno. By the way gokaga kenda mũirĩtu wa wĩra. Mũirĩtu wa wĩra ũcio araruta kũu. Kũu. Yes. Ũcio kũmũikarĩte kũu ũcio ũrendia kũu rĩ. Nĩ warenda. Na nĩkaga gweterera tondũ mũirĩtu akamwĩra shift yangu inaisha saa 8. Tunafugaga saa 8. Nĩ shift irathira. Tondũ aingĩrire gathaa cigana. Ũguo agũkumĩra gathaa 8 kana thaa 7 cio tukũ. Nĩ ciaraumĩra. Yes. Mabici nake rĩ. Gaikara kũu agetagia. Aletio ũmwe agacama gagũcama. Etereire. Gacoka kairĩtu gakamwĩra unajua naishi wapi? Unaishi wapi? Kwa akaba gwĩtagwo atĩa? Mebre. Acha, uti Mebre. Gwĩtagwo kĩ? Wanu. Ngai wanu wakerera kũ mũndũ aimagĩra Gĩthũrai. Uti Mebre. Watiũkanĩria kũumĩra Gĩthũrai. Mebre kũĩkaine. Mebre noni. Tiriri. Wanyita. Rĩu rĩ ta imagine akwĩra wega atĩrĩrĩ. Atĩ ikaraga nako. Kũrĩa K1. Na nĩ nguo nginya kwa akabange ona rĩu ũmũthĩ ũyũ. Ũngĩenda gũthiĩ no nginya gwĩkĩrie pin. Tondũ harĩa mũgeraga mũkoraga nĩ harakirwo. Mũgacenjia njĩra. Mwana hake. Mũgacenjia njĩra. No nginya gwĩkĩrie pin kana ku direct. Akũrwo wona wanginya wona handũ hena gĩtangi kĩnene rĩ ndũkagera hau gĩtangi. Ũrĩa nĩ rahingirwo. Ndũkagera hau gĩtangi ũrĩa twageraga. Aca. Ĩyo nĩ hinge rĩu. Coka mwena wa ũrĩo. Nĩgetha umĩre anga wone thukuru. Yes. Wanyita. Ta imagine rĩu na nĩ thaa 8 cia ũtukũ. Atĩ nĩ mũirĩtu mwega mũno wona. Nĩ kũu nĩkuo gwĩtagwo gũtendeti wake. Atĩ nĩ wona mũirĩtu. Na ekwendagia ũmwetereire kũu. Na nyina njĩra nake gwetereire mũciĩ. Wanyita. Akwĩra mũkaingĩrĩra harĩa haingĩragĩrwo harĩa rĩ. Harĩa betũrũ-inĩ. Mũingĩrĩre rĩu hau betũrũ-inĩ mũgatonyera hau. Ũkona kũndũ kũrathiĩ thitima ikĩambagia gũtuĩka kamwe. Tondũ nĩ imba ciothe maciangĩtie thitima cia nja. Na tũcocoro tũkona tũrĩa ũrahũra. Tiga ũguo. Na nĩ ũkũmũtwara. Nĩ ũramũtwara kũ? Ndakwĩra ũkĩgera njĩra ĩyo umĩra Gĩthũrai. Wanyita. Yes, 45. 45. Ũnĩguo comokaga. Rĩu harĩa ikaraga rĩ we mũhaka-inĩ wa Gĩthũrai kĩa 44 na 45. No na githĩ ndũngĩmwetereire bypass. No anga mũngĩgĩthira Gĩthũrai. Na githĩ ndakũingĩrĩria ĩyo. Gĩtiguo. Agũtonyeria. Na tondũ nĩ ũkũnyua ngĩte rĩ. Ũkamũdrop na agakwĩra nĩ thengio mũno. Agakũmumunya kana akamumunya haha. Kaka. Emũkenu mũno. We nawe ũkaigua ngoro ĩkĩenda kumĩra gĩthũri. Ĩmwende. Atigwo nayo. Ũkĩmũragia athiaga o burĩ. Ũramũria athiaga o burĩ. Akoragwo o burĩ. Ĩni. Ndwamũinũkia. Yes. Akena mũno. Wanyita. Tondũ wamũiga ngĩti. Wamũiga ngĩti-inĩ. Yes. Ĩndĩ ona menya nĩ thaa cigana. Nĩ kenda rĩu. Ĩtigĩtie ndagĩka 8 ciatigarĩte. Basi kwambĩrĩria thabarĩ ya gwĩka atĩa? Gũcoka. Wambagĩrĩria kũrĩra kũu thĩinĩ. Ũkonaga haha ndoka tũcokire light kana tũcokire ũkona umĩrĩra rũĩ kona atĩ andũ mũringire ndaraca. Ũgũthiĩ nayo kumĩrĩria andũ mũringire ndaraca. Ngai agagũteithia kũhonokia. Ũkaima ndaraca ĩyo thutha. Ũkaumĩra Rũai Industrial Park. We ũko nĩ kũraihu no nĩ wega nĩ ndona rami. Nĩ wona rami rĩu rwahutia rami.
Ino iko amenya wiko. Ino amenya kwa bearing. Ukarigwa terere. Na thika road ndimehito. Highway ndimehito keira. Uraino ka thindegua. Wanyita. Yes. Uraino ka. Sendegua. Yes. Wanyita. Na urona Roi Industrial Park. Urona Roi Industrial Park. Kweli. Warora kona Afro sayari. Mwana kwa right. Ukona riko kwendera amenya niko. Ukambia wega betha kumana ihenya. Nijogea kamaki sie. Kane nyumera gay. Super highway. Kane nyumera kane nyumera geria Mombasa road. Mose Mombasa mali ureka. Yes. Ukona yo tokea gay. Ya kamakis. Nebe otio. Wacoka kamakis. Kenda na nuthu. Kana na ikomire gwitigitie ndagika 3. Komitigitie ndagika 3. Nebe otio. Ukahitoka 1.7. Ukamenya nĩ nginyi. Nĩ nginyire. Ukahutia hara hetagwo kĩhunguro. Hetagwo kĩhunguro. Gĩkĩ haha kĩa super highway. Kĩa super highway. Wanyita. Ukahutia hau. Wahutia hau rĩ. Ukambĩrĩria kũigua matatũ andũ magĩtwo. Watao haraka. Yes. Haya. Wakiwa haidhuru. Ni sawa. Tiri ndo kangangana. Ni Saturday. Rũcinĩ nĩ gũkĩire tondũ maũndũ ma ũrambĩtie Friday. Ni Saturday nĩ gũkĩire. Yes. Ũkĩringa thĩndĩguo guo rĩ. Thĩndĩguo. Ũracemania na andũ magĩthiĩ wĩra. Kwanja airĩtu matherete ũkariga gũkama koragwo buroti ĩyo yanyu. Takũrĩa uma we. Kwĩna airĩtu atheru gũkĩra ũcio. Buroti yanyu ĩna airĩtu atheru gũkĩra ũcio kũinũkĩtie. Ukarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũrutaga. Ukarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũkũrutaga. Ngai agakũhonokia. Ngai no agakũhonokia. Tondũ aingĩ matirĩ mahonoka. Nĩ tũiguaga angĩ manaringĩrwo gũkũ Gĩthũrai na kũrĩa kũngĩ. Ũkaigua mũndũ ũcio na ndanacoka muoyo. Ĩgithĩ tiguo. Angĩ nĩ kũringaringwo wega. Uria mundu aringaringagwo ni mikora nditiguo ukaigwa mundu ucio atunywo ngira kindu angi ni gutunywo nginya mitokaya na guikio buti withe inyanya cio tuko mundu uyu ona ndwaguo gukorwo wi bara we wika njoreka ukiingirerio ni ngari ingi ya mikora ri kawe muriu uhingirerio ri uikio buti ukimenya watwarwo ku Thainya ya cio tuko. Ndio ng'ang'anĩte. We wika ng'ang'a bara. Ucamokete kuria ati mũkũnyuana kawa yako kana ũkũinũkĩtie mũndũ rwai. Imagine arũme matire mĩtwe mĩega. Umethĩte gũthiĩ ũkainũkia mũndũ rwai. Na wamuoya rũirũ. Te mũndũ kanĩte rũirũ. Ona tigo tongana nĩ kũmwona wamuona kũu. Wamwenda. Na nĩ ũmuonete nĩ kwenda ngĩiria thikũ 2 kana thikũ 3. Macenjania namba hau ũguo mũkambagĩria kwarangi ũguo. Nĩguo mũthĩ nĩguo kũmwetereria tondũ nĩ kumĩraga mũgwanja. Wamwetera na ũgwĩciragia nĩ mũkũhonokera harĩa 1.7 ndwĩ na mahaida out na mahaida we akwĩra nĩ ĩmwe kwa ĩmwe mpaka mahome nĩguo akwĩra. Ndio wa preparation ya mwana rũcinĩ gũthiĩ maskulu. Wangiuga atĩrĩrĩ hau nĩ tiki. Ĩni. Rĩ mũndũrũme athiaga akoragwo na nyamũ ĩtagwo kĩrĩa gĩtagwo kanyamũ karĩa mũndũ akoragwo na tũnyamũ gwĩkĩrĩte o kaũndũ kahĩtũka agekĩra tiki. Akaiga rĩu hau ndigacoka. Mũndũ nĩ twaiguithania rĩu. Koguo rĩ ndikainũkia rĩngĩ na nĩngũmenya gwake. Ĩyo nĩ tiki. Bas tũcoke the next stage. Mwacemaria the next stage. Akwĩra atikĩrĩ mbara. Tũgacema day off. Mwathiĩ mũkahĩnda maĩ akweneria akwĩra mũinũke mũthiĩ gwake. We na ũkona tondũ nĩ thaa thita rĩ cio tukũ ũngĩthiĩ nguo menyanya rĩ wĩ caitani no akũrorete ũngĩthiĩ kũu menyanya rĩ ũgũkorwo wĩ sawa. Ũgathiĩ nyanya wega kinya arukia nguo ume akora karire magũrũ merĩ na wĩrwai
Tego. Rwai. Nĩkuo-rĩ. Ũkarora andũ acio wonaga ega. Acio wonaga ega. Yes. Ega. Maikaraga kũndũ tarĩ gĩthaka. Acio wonaga marĩaga wĩ mũrĩu. Wanakaa kichakani. Ũngĩkorwo atĩ mũndũ atĩ arendia gũkũ igũrũ itaikaraga brought your legs. Ũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Magũtwaraga na kũu gĩthũra-inĩ kũu thĩinĩ. Progressive. Ũkona ũgwatĩ hathi harĩa ndonete twarehetwo nĩ mwĩi wa Njoroge. Handũ akaga. Brought ĩno tire. Mũtonyete mũkarũga reri. Igo ũrĩcoka ũthiĩ gaturanya. Ũrĩthiĩ. Ũrĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Kũrĩa ũrĩinũka. Kũndũ gũgwĩtagwo gũte network. Na acoke by the way after 2 or 3 times. Mũndũ ũcio kuma hau arĩkuonaga rĩrĩa wenda. Eni. Agagĩkinya kĩgia kĩina akiuga we wanduire ta ngari. Ĩnyuagĩre harĩa mita-inĩ. Ebau. Mothe kĩgia aranyua 20. Ũkũthimwo ũguo tu. Kũrĩa gũte network by the way. Na ũcoke ũringaringĩrwo na kũu. Mahenagĩrĩria andũ mũno. Mũndũ nĩamenyere, mũndũ ajichunge sana. Na ũmenye airĩtu acio nao makoragwo makĩendia especially gũkũ irabu-inĩ na mĩkawa-inĩ ĩyo rĩ. Ũmenye nao mangĩaga gwĩka ũguo rĩ. Nĩ arenda kũinũka sawa na arĩ save na nĩ aramenya wamũinũkia save. Na wakinya gĩti nĩ aramenya ndaretĩkĩra gũtirĩ kũndũ ũrĩingĩra we no kũmũdrop. Ndĩrĩ kwĩna nyamũ ikũ arũme mathiaga ũtukũ makona tũkari twĩho. Yathi na arũme acio. Wewe ũrenda kũmũtwara ũtuĩte mũndũ mwega mũgĩ mũno. Ũrenda mũndũ mwega ũkĩiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Ũrenda gũtua mũndũ mwega atĩ tondũ atĩ we nĩ agwĩtĩkĩra tondũ nĩ etĩkĩra ũmũinũkie. Acoke kwanja mwatonyera harĩa Zimamani atĩ na mwatonyera Zimamani. Ũkona ningĩ mwarũga Zimamani mwahĩtũka kũrĩa wa marĩa ikaraga nĩ inyuĩ acio nĩ mwaringĩrĩra. Ndũma-inĩ. Ndũma-inĩ mwaringĩrĩra ndũma-inĩ. Wakwĩkumĩra Botebai. No arakora ikara Zimamani. Hau base. Ikaraga hau. Ndakwĩra atĩ na ingilianga hapo base. Hau nĩ watonyagĩra. Na ingilianga hapo base. Na ũgakĩmenya we base nĩ ũmĩũĩ. No wathiĩte kwa Hamarĩ rĩmwe. Exactly. Yes. Karingĩrĩra ĩ. Ahĩtũka kwa Hamarĩ karuga ĩko tukũra kwa Hamarĩ ikaraga by the way. Gagĩatana mũhurukia ũhoro. Wathiĩ ũkĩramwathani ũguo. Karingĩrĩra. No ũrathiĩ. Ũkona rĩu ningĩ ona ũgĩcũthagio ũkonera nĩ kĩrĩa nĩ service lane ya highway. Yes. Ukamũria agũtirĩ handũ ũndũ mũndũ angĩtuĩka nĩ umĩre hagakora atĩ hakuna hapo kuna mto. Tunaingilianga nini? Hapo labda na duthi lakini na gari huwezi. Lakini sasa ungeona kama lazima tungeingilia pande ile, lazima tena tungeenda mpaka Roysambu. Ndio arakoragwo nĩ thaa kenda na nuthu cio. Alvalia Ngai. Orimũ. Ndio nĩ mũthuri na ciana gwake mũciĩ. Ũrorũra thaa icio. Anake metoro. Anake ndio metoro. Anake. Metoro. Yes. Na mũirĩtu no gũthekia akwendeirie njohi igĩrĩ wa mũthekia gũthekia. Ona mũngĩkorwo na nĩ akwenda ngeirie. Hatirĩ bata onako akwendeirie mĩaka ĩrĩ. Ti bata kũiga mũtũrĩre waku atĩ. Sai imagine tarũ njiguage atĩ katararingĩirwo kũrĩa progressive. Agĩka atĩ ndũ andũ matiaragia mũno. Ũkaigua atĩrĩ ũigua atĩrĩ ũkaigua mainamĩrĩra. Mũiki onete harĩa kĩrĩa by the way no arainũkagia. Endagia harĩa atĩ. Amũiga oro ũguo by the way rĩ. Ahũrirwo rithathi nyanya cia mũtwe. Kana hihi nĩ mũirĩtu mũingĩ ũcio ũramũbangĩire. Kana nĩ ũramũbangĩire nĩ ũramwendirie. Aca na mũingĩ nĩ ararathirwo nda. Gũtiramenya ka mũiki nĩ ũrĩkũ no thibitarĩ kũndũ. Nĩ ahithagwo mũno. Arũme. Getha mũtumia ndakamenya nĩ ũcio mararathirwo nake. Atigatwarwo thibitarĩ ĩmwe. Agatwarirwo Agakani mũhiki agatwarwo Guru Nanaki. Kumagarĩtie mũndũ. Athiĩ mũmenyerete nake mũno. Nĩ mũthenya mũkoraga wĩra-inĩ. No na even the question is. Yes. Mũndũ tarĩu ona kũndũ ta Kayole rĩ. Ona kawe na ngari yaku rĩ. Kana kũrĩa Mwĩki rĩ. Yes. No anyita. Kũrĩa Mwĩki rĩ. No menya Mwĩki riganĩtie na Rũirũ. Mũndũ no akwĩra ikara Rũirũ, akwĩra ikaraga Mwĩki. Ucoke wone Rainbow. Na mũingĩrĩire Mwĩki.
Para maire gorone. No le soka Kasarani. Na kwa ndiye kwa ikaraga. No ya nwe kagatia. Ni wageraga. Tondu igago ni mugithi nako. Na. Mundu wa mugithi akiuma town. Aroreka gero mugithi agatonya. Na kuwa gwita kwa Kamatopeni. Yes. Agatonya. Na ne gutwara ku tondu no angana ni bebe njaga. Ni bebe njaga. No ikaraga musituni. Ko ni kwa ikaraga. Ewo tonyia ko othire wone yahingura gate ingire egotige we okigarura makari macio maku nako ati au na ne agarurire ngari na ne ingirire thi tondu ni oi gutire kwani na thiko ithatũ gutaririte rirathi area yo ni oi mundu mwega muno ramumagaria uyo ramumagaria kindu kina wena kyo kinene muno ni rungu ya Maathai ngari ndangirega ketia umumagarie kana muinukie umukinyie na githe ndwa mukinyia no riu tanjira ona eno wagu ukurora muta ona tariu let me tell you one thing ona tariu atugituika ati wina ngaro kundu gwitagwo Gikuyu kuo kwenye Gikuyu kuo kwenyewe icoke tuike nduri ngari wanyita kana atuikete ona kawe na ngari kana nduri kana noya kindu gitagwo matatu aicitagwo ate Uber icio ciagwo tegithi kana noya tegithi wathi cia kinya thaa thita cio tukutiga guthie muthuri yes tiga tu nu semanagia na marauding yes marauding thieves yes marahura raudi ko magire mucoro ukahurithia nginya mundu wa Uber mundu ona ciana ciake ndungiinokirie ndungiinokirie mundu guthia aruiru we waganini we wa mutwara riu ri uiguaga ubunduki mwonererio riu thimu ya mundu wa Uber igathie aici mathia makionaga andu angi magitia Uber agana kamuro gaikoke busy utuko mathia makionaga request igiuka yes mathiete na thimu na ni mathie na thimu mathie na mbia mathie kana ki manyita na hindi yo ni thaa thita ukure uma ku muthenya yes mathaa ma thaa igiri riri andu makoragwo makiumagara ri kabe uma ku ati ugi ati wo thabari thaa ici ati wathie Limuru thaa mugwanja cio tuko aido nyo nyuite ithatu enda kuhiuka Limuru egwa ati no nginya Limuru Limuru saiza Limuru Limuru sini hapa unajua hata saizi hakuna magari lakini unajua sasa mimi hata kama nimechapa moja ni saa tutaenda hamna wasi bila kitu tutafanya hata si bali ni hapo karibu tu kwa barabara ni hapo tu kwa barabara haya ni saa twende tunarudi kaingira wakari-ini kau wathie kuithia mundu ucio ukahurwo na ona ndugukorwo wariha mukaio nginya thimu ciaku na ciake nginya muiki uria guthiaga kuria ndukumuona riu ri ukimuonera ku muonera ni blokirwo ni meici tiko blokwo ni meici we muiye tiari na blokio yao ndikiri soja ni uri andu moka mehingurira mundu akahingurira gate riu ni ukiambia kuoya kanua witana wanja gawe aguita wanja na iko ni mihuriire wa mira ni wahituka rwaka ndangiuma na ndungitana riu mundu au barakore saini maneno gani ninaonaga ni wewe ilikuwa mkosi tu na hiki kuna kitu uko ndani ilikuwa inaniambia nisikuje rari rau rari amugicoka ngai amuteithia ni mwatigirwo ngari none muri ahura kidogo na murori atiriri murenda ku report muragie kiria Limuru police station yiko niguo mureyuria yes sasa mukora sasa hata tukireport sasa tutasaidika aje wathie ku report mwathie ku report nigetha uke na report njega kuri mama aria hijackerwo atoro nginya Limuru hijackerwo kehunguro watoro nginya Limuru ogera garogano gaseo na nduri thimu na wina nginya obi ana kwa kugia mutumia akohorire thimu we mutenja ni gatigana nawe akia kuna
na mundu auba amwira athiage amana ni kumusoti rigi tondu unajua sasa sisi wote unaona vile kumeenda. Wewe tupatane pale Thursday, unaona hapo ujai tupatane hapo tu, wewe ukuje tu, unajua kama saa 4 hiyo ni mkozi tu imetokea ni mkozi tu imetokea. By the way, hata mimi kwa roho yangu siku anataka kwenda, ni venye tu mwenye alikuwa ananiita alikuwa amenihimiza sana ati niende Okamera, lakini kesho asubuhi nitarudisha, nitaenda Safaricom nirudishe line. Nitaenda ninunue line nirudishe, replace hiyo line na ninunue kasimu kadogo. Nitakupigia, nipatie namba yako, niandikie namba yako mahali. Namba yako mahali. Uko ulia kana munyo magego. Ta imagine umbeza nako kuzima mani ukathie kumunyirwa magego kayore. Na umenya mundu ucio ete ngari cia zima mani. Umenye uguo. Akoya ngari ya zima. Akaigwa tauni akoya 1960. Yes. Ndio mundu ni akwirire oka. Wacoka karogotwo ni thigari wijaga. Ndu naige gori hurito. Wathi kurara cero tondu ku ni sifa. Yari akwira urare ku ni getha kwa kiari. Uthio kionaga. Iyo. Ari na kanamba kamwe mutwe. Ka mutumia tu. Kagwa muri. Telangana baka gwa muri. Ale akano pe. Akaorera kwa oi. Eka yore police station ye. Na wewe ukale ti odo direkire. Asa ni kohoro ne meisi. Yora ni maramunyire igego. Kuga atiriri. Oni sort. Uyokare okatui okahogere. Na uyokare ukena sati na mufuto ndire ona hetoke muringitia andi borithi ndingiretio thiini ya maigaga iratu oya tegithia hau ni tukuriha mundu ngira ngoimbite guku agathie kiria na onete ngaro njega muno ici ciandikagwo guku mawira mamici athie na guku ni Kereni Kereni athie na ku hindo mwiri tu cia mwiri takamwira na kuona ni mathiite Mombasa ndu ni ritu ria gicagi na matimenya estate ria ioperator kamwira oka wameenda Mombasa kwa December wameenda Mombasa we kam ara ugeti ni mena kiria mena masoja hau wakiria kwa ngari cia gucoka agita kwerwo thimu agita kwerwo thimu soja simathakira gotonye tondu we wakiuga biu na wathie kuona u ni no menya hindi waigua hau ni matatu na matatu cia thira ndu andu cio no me mutino muno wagu gwitaria matatu cia kuo gucira meke undu kiu ete twagathie na kou akinya kou haria nginyire ri haria Kareni uguka gutonya Kereni ri soja iria korire hau ri ikimwira guku tutikona uhoro ucio wa kiria no wako utonya iroria wi kuria hure thimu ahurire aria nigetha na waria matuire nigetha wike atia uingire ucio muiretu okire kigeria guthaithana ngirwo madam burudi ndani hatu sisi tunatufuata sheria, tuko kazi yetu usiingilie kazi yetu by the way muigi na githii ndagithie gukoma ucio araire kanyumba-ini ga soja makeragia hau kimbaruia vani njiraga Kimau ni amenyete kimbaruia kidogo difference ukirigithania na izangia is a hoist kaitonga ni karia tonga ni kanini muno kaho irohoire roko ruthe ng'ombe-ini o uria no guthambia roko ruthambie cia kwa Museveni cia ukanengerwo yo thi ukeuragirira kundu athirio kigia andu hau okwadu na wa magikugia muno especially aonaga ni ahoi na ri gira kwatiriri igia sama yage aki yage ahoi enjoy ndio tuwege asama ni wa kunengereria kanengererio ciongi gatambia thari gucoke ikirirwo hau ni wege gira sama riu hagu kwa kirina ruya rwetagwo nyaundu ru rwakuagwo na mikwa riu agatagati-ini ritio andu aingi magikoragwo gatagati waima ruhia ru runyitagwo na moko meri na gaitonga no gakunyotia muthuri haha naho ri naho itonga itinyuagwo ria
ngeinyuaga ona andũ a middle class ariko ngireo atiriri thajira atiriri taru we no ingira gwaku ati uge ati no hente mwana ndirakinye ndiranywa ngirathikiricia hoini ndirakoma oi cia waini ukikunywa vizuri kuva dereva kuva makanga itonga riu nicio iguaga uguo ati arikia kuria aheo sapa aracoka aroyaga kirathi exactly na ni karia gaceke biu ka waini karaihu ati guteithia digestion ati akwarite kaguku kana arite gathamaki exactly agekira ka white wine na tikoyuria ni kanuthu ngirathi agakanywa hau magiteretaga kana akiroraga agicokagia kindu gitagwo email. I'm telling you, yes, nengera andu azima man ngirathi ona indio mwere ati ne akundio kanini tugagwika ati ona mbere ya plate kuria ni hamu rero ne wero ri kucio ri riri gwenda kwira atiriri ona andu aya uguo njui nie especially the middle class aria meho nikio raigua gitonga nikiranengerwo karuhia kau kanini manengeragwo kau kanini tondu matire hau kunywa gwika atia kurio nwanyita no he mundu ragia ati aikorwo ndiraria mundu ikiria wira uriku kajo wira ari uriku ndona nyotoka ndina kuria ugathukagie njohi we uigua mundu akwira atiriri nie by the ona ndinauma ukamuria ati ndunauma nie ndinauma by the way nie ndinauma urario kuu mucii by the way no giciakinya kindu mathaa ma thaa ithatu na nuthu ri kamzinga ndareheirwo hau ni my friend niko ndirakunurire nie thaa kenda nyuma hau nari thaa kenda cio tuku aimo hau na ndanaima gwake ndaumite gwake ario hau ati ndangira aukunura ndangira naguo rari atiriri tari kurara naguo rari mathaa make magiri thiini wa mutwe wake giri programmed riu we inyuĩ nĩnyuĩ mũramuona kũu na mũtumia wake hau na ena TV hau mũtumia rĩngĩ nĩ akomire na ciana nĩ ikomire no we araigua te kĩrabu ena kaũndũ araigua we akaiguaga nĩ insolidarity atĩ ndirĩ ho no nĩ ndĩreka ũrĩa mũreka koguo twĩ hamwe ngoro ciĩ hamwe nĩ mĩrĩ ĩtaronana rĩu agakwĩra atĩrĩrĩ niona kenda na nuthu ri niguo nyina anja njugire anjita ndokĩrĩria coach ndathiĩ gwĩthamba ndathiĩ toro yes kenda ndangĩhota gũthiĩ kũingĩra babu ona aragĩthiĩ gwĩthamba ki ndakiuma mũciĩ aragĩthamba andũ gũtirĩ I'm telling you nĩ kũrĩ andũ funny by the way even whatever kana nyũmba kana ndarĩ nyũmba kana harĩa hangĩ angĩkorwo arĩ ndoĩ ũhoro wa rĩrĩ atĩ ati gaka ni gaguthia aca tu mwekere gaguthia ukiria andu aingi uigua mundu akiuga nie ndio gucama njohi ugaga atiriri ati ndathiĩte mũcemanio wa kĩrĩa ĩno mĩcemanio ĩno ya wĩra-inĩ na ũhoro ũcio wa mũndũ ũkoragwo atĩ mũndũ ũrĩa mwandĩkĩirwo nĩwe mũnene wanyu nĩ mũhonoku nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũru mũno taigũrũ gĩthe Mombatha imagine tũnengera waini andu ana musubo mwe andu ana ndamerire manyue nie ndikwenda nie ndako ndicamaga njoi ahora mweti wari andu ana ni ndacokire ndiramera ori ndiramarathimira na tondu tingirakiumire ni ndirathire toro ndi mundu murakaru muno murakaru ni murakaru tondu ataindite ndanyuite aca no nginya arĩina arũgamĩra thũngũthe ona ti gũthũngũthe no ũinaga ona gũtarĩ rwĩmbo ina rũrũ rwa gacathi njokeria higo yakwa atairĩte rĩu ndarĩ kũndũ auma akamenya we ndanyuĩte ona kĩ ndanyuĩte ona andũ nĩ kũrĩ andũ matoĩ ũguo atĩ matiũĩ atĩ ona gwĩ kũndũ ũthiaga ũgacera warĩkia gũcera mwarĩkia kũrĩa kĩndũ gĩtagwo dinner kana supper hwaĩ-inĩ nĩ hakorwo na mũcuba wa wine nwanyita mũgagĩkĩrĩrwo tondũ yuma family kĩndũ gĩtagwo family dinner kana muma ĩtagwo couple dinner nĩyo muma na nĩ mũciĩ kwa mũndũ tarĩ tũkĩte gwaku
niä tuoka gwaku rä tarä tuge atä tuoka gwaku na tuoka ndina rä å kä onawe å kä na ncara rä ndå ngä ruta indo ta icio niä ndingä kå rutä ra wainue nä ä rathä aki nä ndå kana ndä na kä makä ndå nä ndå raga wä na kä ndå kä ritå ä ndå ä meto no kå rä kå ndå å ngä gä cera kå ringana na ikä ro we kå ndå ceraga na andå makarakara må no andå marä maku marä arakaru må no tondå rä u å ngä kä ambata mä ciä te no ä na gå kå kä rä a rä kereni na gå kereni rä å thiä na gå kå ndå gwä tagwo kä rä a rä runda rä å ndå rutagä rwo indo ro å guo ona nä å roragwo mbaithe wä nä å roragwo nä mwene kåu na nä må rataku atä ti må rata waku na nä må cemanagia na kå u nja kå ndå kå ingä må cemanagia kä amburodi na kå rä a kå ngä no rä tondå we må ciä nä arakå rora ona å rä a we behavaga ũkaigua wathiĩ gwĩkĩra raundi ya kerĩ rĩ akaigua kwĩra tambũka anja kidogo twarie akora rĩu kau to magaga gũthĩa rĩ we ndũĩ nĩ njũĩ rĩu we kĩrĩa ngwĩka rĩ ona in fact tondũ nĩndĩramenya nyina Ngarĩ arenda mume mũthiĩ rĩ it's okay hatirĩ na mbara no rĩu rĩ ndingĩgũtiga oro ũguo kĩrĩa ngwĩka rĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra cuba cigana igĩrĩ ngari-inĩ ũthiĩ ũkanyuĩre mbere mũcenji ũyũ tondũ ndũrĩ mĩtugo ibagthi ũgekĩrwo njakindari ĩno cia 1 lita igĩrĩ ngari-inĩ ciohetwo wega må no cina kamũhuko kega må no kamũhuko-inĩ kega ũgekerĩrwo na o rĩ nĩ nyuire ngirathi igĩrĩ kũrĩa kũrĩa nyuire ngirathi igĩrĩ rĩu we nawe mwarĩkia gũtonya ngari-inĩ rĩ tondũ wona kĩrĩa wekĩrĩrwo rĩ ũkera nyina Ngarĩ nĩ waratwarithia ngari wĩna tũtambura karuta tambura na maĩ gũkũ rungu rwa itĩ ũtiagaga maĩ gũkũ rungu rwa itĩ ũkamba ũgekĩra ũgatukania na ũkamwĩra atige kũhũra pampu mũno ũkĩnegenaga nĩ njohi ũraita we kwanza imo tũtigacoka rĩngĩ ũcio nĩ mũndũ etuaga mũthũngũ mũno na nĩ wana na tene nake bypass nginya nĩguo tũnyuaga mbarothi nake na kũndũ gwake na gwake atĩ arakũhe kana gakirathi karĩa kaigana ũũ gawa-inĩ rĩu nĩkĩ kĩuga gũtũhe tũgũthĩa kĩ minji icio nĩcio gũtũhe tũthĩe minji ake kũu ndigacoka kũndũ ũgĩcoka ake ũigua rĩrĩ andũ matwaranaga wega mũno tondũ ta rĩu ũgũkora niĩ gwakwa rĩ oka gwakwa rĩ ũgũkora ngacipo hau nja ũikare hau rĩu waikara hau we nĩ wokwĩrorera kĩrĩa ũrenda rĩu we ũtonye kũu thĩiniĩ ũrute kĩrĩa ũgũkora kĩu waruta werĩ na nona gwekorwo gwĩ kwega twanegena gũtigu ndũkĩigua neighbors makĩnegena atĩ kwĩ andũ maranegenaga kũu ningĩ ciana nacio mũtikũgiana nacio kũrĩa nyũmba aca tũmĩciĩ tũngĩ na gũkũ wambatha na gũkũ rĩ ũiguaga thimũ ũkaigua mũthuri icio ima kwaria okay okay sorry no problem then I will talk to them. There's no problem. Okay, it's too much, eh? Okay, no problem. All right. Thank you, Mr. David. Thank you. Asoka. Kama atiriri. Muratheka muno. Muthungu uyu ko ni araiga. Muratheka muno ni araiga. Na ni arenda gukoma. Mugari atiriri na niguo guku nginya nyumba ĩrĩ nginya arenda gukoma na tũtinegenete ona tũtirĩ tũrarĩo rĩ wamani caimo rĩ nĩ ibaigua inegene rĩ gũkongaga atĩrĩrĩ mũhingĩte ngĩti kaĩ nageni na ndũranjĩta mũthuri ona mũkĩaragia na mũndũ your friend akũhũrĩra ukamwĩra wĩ mũciĩ akũria atĩ karĩ kĩngĩ ndĩraigua kwĩna inegene ũguo ũkamũrehe na athuri arata akwa magũkĩte kũnjerera haha nĩo tũhurũkĩte nao haha nja reke njũke na gũkũ gwaitoka rĩngĩ inyuagĩra kanyamũ kanini rĩ kanyamũ kaigana ũguo gũtheka tu nĩ mbara akauga atĩ nĩ kũraiguĩka gwaku nĩ kũrauma inegene kwĩna inegene iratũma nginya ngui kũge ndũikora nyamũ ici twĩkagĩra ciĩtagwo mad bluetooth ithuĩ aca ndũngĩkora kũu nĩ piped music I'm telling you thĩinĩ wa nyũmba I'm telling you gũtirĩ kũu nĩ piped music nginya wathiĩ kĩoro kaigua rwĩmbo rũrĩa gũtigĩte sitting room nĩruo ũraigua rwĩ kĩoro ũgĩteithĩka rũrĩa ũtigĩre sitting room
Na iko kero ke haraigu. Ndugu araigua ku. What's up? Nikikirathie na mbere kundu guku. You don't know. Yes. Na riu na guku guo kwa middle class manyitaga riu. Ruhe magacoka makaruthindikira haha handu anengere mundu amunyitira karuthindikira haha thogithini aragie rwi hau awira joy na rwi na kanyamu atamagezi makinya arabu we chokera ndeto yo by the end na minyita wega ta chokera kuma haria ngiria kuma hau keno kuma hau keno hindo na ngiria ya rock down igiti ndio chokera kuma hau indo igite ruhia haria ngiria yes agacoka akaneana ekirirwo akarunyita riu wega kabi ni ko riu agatiri ona wigu agatiriri we nyina boro mwekazipo na wala tunakula nyumbani analeta mukaguo oku ni amuona oku toka kidogo ndo tuke kwa mko waki ni wakwa riu ukotio ndo itangita agoka ya kamwira atiriri na ciana ici ciaku ni irakora na ihenya muno itako kanini baithe ukone kana ndatigite gukuge kanini ri thitura saimo ndawikara githitũra ku ciana ciothe tũire aramwe nĩ cia kũmwĩtagĩra atikĩndũ arenda aca na kĩndũ arenda kwĩre wabathana gũkũ gũtirĩ ikeno aca we nĩ ũikarĩre kũu na mabia maku okorwo wĩ namo ingĩra thĩ ndĩgua ũkore andũ matamakaga your neighbor no ũkwĩraga atĩrĩrĩ your neighbor akwĩra atĩrĩrĩ nĩ wagĩire ũkarĩ hĩndĩ ĩyo mbarũkania igũrũ arakuona arakuona akamwona muthuri ndotiere kaina nĩkĩ wiki yothe yathira tũtonanĩte tareke harũke wende to icio akera mũka atĩrĩrĩ reke njarĩrie ng'ania reke njarĩrie kũrĩ ndone na athuri aranjĩta ndĩmageithie yes akaharũrũka ũkũigua magĩtheka hau thaa kenda cia ũtukũ makenete marĩ akenu magĩkagĩra nyĩmbo na mabluetooth I'm telling you yes koguo aiguaga ũkirangirĩte kidogo ũkaigua nĩ mũrathitũra pikoko itendaga inegene ũkaigua nĩ mũrathitũra pikoko kuga na by the way they won't allow yes they cannot allow ũthiaga tu by the way ciĩkinya thaa igĩrĩ o mũndũ nĩ mũnengere mzinga moinũke ti monyue moinũke na o mũndũ nĩ atĩ agĩkiuma gũkũ nĩ agũkiuma na gatume haumana a gift for everyone and I'm very happy by the way ni tondu wandu muri arata kwa hakuhi o mundu na ka box gake kena muzinga wa JD no wacoka kaheo nginya kindu gia gutukania ena kanyamu hau ri unengeretwo hau na tu snacks na tu snack gwikireirwo ri hau thini ringi tuthambutha ku wakwa tonyua nginya kirio gukite nakio wikaria kå nginya ĩrorete 6 autire mũndũ wĩna cuguri tondũ nginya nĩimba nĩ agĩũkire rĩu gũtirĩ mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ atĩ gũkwĩra atĩ kwĩna inegene gũtirĩ anything gũtirĩ nĩimba igua inegene nĩ gũkokaga na ngui ciaku ciaigua inegene ona nĩ gũkoma ikomaga nĩ imenyaga wĩra gũtirĩ aya matirathiĩ kũndũ nageni nĩ imenyaga nĩ ũguo nĩcio ikome nĩ imenyaga rĩu nĩ toro atirĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩu gũkĩra no rũcio kĩroko andũ acio mũratigana thaa icio wabatara gũkũ gwa itũra nĩ kona manengera wana kanyamũ kau ndakwĩra kaigana ũguo getagwo champagne flute kau wanengerwo kaigana ũguo atĩ nĩ warĩa thamaki kana nĩ warĩa kagũkũ na warĩa gapati kawinyi ĩko warĩa kanyamũ ka mũthia-inĩ twarĩa twĩrĩ ũreherwo gakirathi karĩa gacekeo karaihu ka waini champagne fruit mwarimũ kĩmama nĩ mũndũ wa kũnengera kanyamũ ta kau athĩe kĩ ona kũinainia moko athĩe kĩ nĩ arathĩa kĩ kũinainia moko ga gũkĩgwa ũrathĩa ndũĩ gũkũ gũtirĩ ikeno na gũkũ na gũkũ rĩu gũkwa middle class gũkorwo gwĩkwa tondũ kĩrĩa rĩu kĩho nĩ gĩkinyaga ihinda gwatuĩka kĩrĩa gĩkũnyuo kĩrĩa kĩrĩ ho ti kĩrĩa mũndũ ahũthagĩra nĩ kĩrĩa kĩho na nĩ waigua nduthi ũtukũ ĩna makirĩti korokoro na makirĩti agĩra barozi
niko gugiko gutari kuhingeirie no guthukare mukwanju gutuka mukwanju tiko hinge na kile na thimu kile waraura boy sasa ukwaje poa ai kwa nani alikuwa anacheza huko nasikia muziki iko juu ne DJ mothe ne DJ wikuo muthe dinahota guka ndina ageni no ndatuma kama hau ni okite ukwenda ki tukanie riri utukanie baruzi no tukanie na kiria na white cup na tukanie na white cup ena mathanduku meri rimwe riuka riria white cup ngima na uri ngitukani yes korokoro tondu ne mugwanja ni ikinyire na hari mundu rauga atigetie mucumo ngi umwe tu otiathi ni atigetie mati atigetie na ndakire kundu arathi etereire thaa kenda na atigetie we kuwe sawa ako sawa tondu tingi ndwarahingiririo na no igwa ona maginya ukaiguaga thaa icio thaa kenda uko kwina mburi guthinjitwo mucio cio no uraigua ona thaa kenda icio tuku no kurario kwina mutu uma haha aturi thaa ici handu hau thire tukwetera rucio kiroko na ndama tuma angiko tukiuma 10 guti mundu koneka wa kuroka kwatura ndukoneka mundu wa kwatura tondu yothe thimu ya mbere mundu akoya thaa 10 cia muthenya niguo ya mami akinyire nirakinyire nini gona ndokira ndakora gutiri mundu na ngari ndakora ni mathire nayo riu ndakora riu ndio ha oguo ni tumai ndiranyua ani no geirio ha ndakora ndokira ni ndareherwo mai ma cukari mai ma cukari ni juice wakugura ngoma Rĩrĩa rero mai macu nago ko igoro gutire maundu ta macio uratiriri thaa kenda mugikorwo mugika atia nja gutire thaa kenda na gukomagwo tene gukomagwo tene kuu ni ta kwi andu magera gukura no takomete ukomagwo tene na guko uguo macinani ri guko thaa kenda ikorwo ni gukekura ni ta thaa 10 ndutonye memburi kwina gapati uguo kwina pati eo meye ite ugakora ite ikeherio thaa 4 tondu ya mundu ona tondu ona thaa 2 kuria mundu angira koria gwi kindu gitigaru ona kamutura ona kamu eko nene kwanyu eko na ndari na rou asa ndari na rou ana hiyo na gutire nginya ma diplomacy maingi magwika atia asa magwika atia nginya aiko nginya mwene kuone athiaga koma na agacoka gokari mwene kuori mutigetwo out oigua gatirire kendigire ndagika 20 tondu ni kira kehiteirie ni atiriri ndanoga muno ni especially na gucina nginya nyama icio ndina toro ria wa mwaki oigua na toro ria wa mwaki gwithamba ndigire ndagika 30 ngorwa haha hindi arari uguo no amenya ni thaa cigana ni thaa 4 cia tuku agokira 5 agokira thaa 6 na nuthu agokaka mukora ndo ni hindi ria riu story pambite gutire mundu taira story pambite kupamba ni mwana kou kari na riu nyomwe kou mwe sawa tondu riu kwina ageni maumite nja aya kwina neighbors riu no ni mokire na ni mucokete mugakia ritagwo thagiri kana ritagwo ndu mutiraigua na mwinja inyo no wa bibi na gutire mundu ungimugia ona mweko muriganitie na zibu ndagemuria ati zibu agitau next ona no kwa kwena bemwe auga itora riri ndwirikire na ageni no wega tukinyitanire na ukimenya ageni makiumite ku nake mutigagikora mucii wi utheri akiuma nake ukone na kanyamu kohetwo na icoya kamenya ni murungura yayo yu murungura yathukirwo muthukire ona kinana kingianirira atia kuu nakiaria auge atia nene maria ihuna kwanja marire me nyumba yao ndo ne hura he inya haraka tondu ni arenda gucoka mucii ni ahurite he ta icio inya ta inya coka muthukira no coka muthukire mungiurania ki utire ona guku kukwira ikara enda guikara na guku tiga kwenda guikara na ku na lifestyle ya na ku ri igakugia uria giaga uria cuma refrigeration ni wona omona ujayo karigwo ni gare kana ku na utia ndo baikara na ku omona na ku ndiko kwa na social life ogagwetha ando nginya mugikana na ando mwetana kiugo na guti mundu gikuo ndu cio no ritu
Oiga wina kaugo ngenda gwita mundu. Mura turathie bypass ka tuguthie Gitengera. Tuthie bypass. Tuthie bypass ko kwina miaramano. Teta saimwa tetheki. Bona nake kainuka 6. Kainuka gogikia. So 5-4. Getunder's finest. Oja mukatiriri. Ni we wari wita maithori ni kena ni wira njitiirwo. Twakamwira atiriri. Wereke gutigire mbica ino yakwa umiga emito-ini yorirwo na miciri ugeka atia ukamirora ningi Abidjan ri tikuraihu ani wa Africa West Africa ni guku Africa riu ni nani ngumwira ndimwire atiriri ndarabatara guthie Abidjan arabatara gucenduka athie thika o gucenduka tu athie thika wendo ukanengerwo mundu ungi Aigweno kwanza amakati Abidjan ati tikondo konene ne uko Africa tari andu atene marari aga muno by the titari riu tha ici ndukoragwo wi safe muthuri ndui ni mundu wa thi na ngwiraga atiriri mundu wa thi ni mundu wangi ni mundu wa thi ni mundu wa kuhenererio kuma haria mugunda-ini wa Hedeni ni ukuririkana ona ive mundu gwitu etagwo atia Adamu agire gucenduka cenukire kidogo agicoka gucoka arakora mundu wake ni ahenirio ona tha ici no guguthiaga uracenduka kidogo wina mbembe yaku ngara yaku wendete muno umitigite haria Zimamani o kuma tu au uguo kwanika nguo yanike nguo iri kuhurite agiongithia mundu ici cioyaga mahiga oka kamberia gwikaga na iroka kwanika onayo nguo arugo atumia makenagio ni icoka icio na gwika atia na no gucenduka wacenduka ona mwatinda nake hau wacenduka hanini tu kuma akengagure nyama akora iyo aivu ni acenjanirie namba ameanire tu ayanire namba tu ngumagia hau ni gukorwo busy ma WhatsApp ngumagia hau reke nguteithie ngwire riu ndo niguo kamenya Abidjan ni kuraihu na ndikoragwo Africa omenye thika ona gutiko kuhi uguo reciria ngwire gutire mundu wi safe aca ona wi gwaku wi irigiceirie no safe yes tondu riu ri ndui mundu ucio ndukihingiriirie kuu na enda kukona gikuhingiriirie arikia gucomoka mundu arikia gucomoka ri ucio akiri wanyu na Ngai tondu riu na mitandao ndui hingo riu gutiakire thimu icio atiriri ndagikwiria agikwira he muthuri murata wakwa wanjirite ndimwe tene we haria ombanite hathi ari haraihu na hake eraga mutumia okorwo ni ta Sunday afternoon akamwira athie aumaga na ngui athie kunogoragia ngui maguru aricoka tha ithatu na ngui auma walk na ngui akamwira mutumia akamuria na riu ri sasa hii masaa kusema ukweli you want to tell me by the way akamwira atiriri na kagenuka kanyuite igiri kamwira ngumiohete haria kirabu thire nayo ndathi ndacomera murata wakwa hau ona ni hunu tondu tundiire kanyamara ni hunu by the way twametumaindi iraima kwa beive athire na nathie makinya 100 mita 100 atonyia ngui ngui yaruirwo matumbi ndikanegene kiaria riu yaruirwo matumbi na ria sausage kenge kiaria kiretaki nigatera nginya thaa ithatu cia tuku na indo ni aramuhurira mararia na kamwira ona ni guka okite mundu anjiria ati mundu ongagirira TV ugacoka ugethongithia hau TV-ini mutumia akaigua kirabu kiihurite kuihura ona mutegwithania andu makorwo na ngoma okongera thauti ya TV ugahiuka TV ugakuhĩrĩria TV ati nakorwo nĩ gũkoragwo na kĩrĩa rĩ akorwo nĩ gũkoragwo na ĩtagwo atĩa nyamũ ici ithakaga CD CD player kana nyamũ icio ithakaga ma USB ciĩtagwo kĩrĩa na icio ma USB radio macio Bluetooth ũkamĩongerera ũkamĩkĩra rwĩmbo rũu kũringana na kĩrabu kĩrĩa ũragĩthiĩ ndũkĩrĩ rĩu kĩrĩa
mutike ona ni Samido Raina ni riu ti ndera kina ndari mutwe mwega yes mukongera ndari mutwe mwega volume aso wakwiri ati TV ni wagira thimu ine na ine ati amwirage ati ndirakoigwa koko na ina kana bro koko na ina kana kagurira ide ori kuna na ina kana ndira kagurira ri ni nyumba 213 yes 4th floor eni ni kuambatite na your dog atiriri wambatite ngui kou wikwa wanja wikwa wanja na tondu ku yaku we nayo ni ire cikitire inetwo ri ndikikigamba ndikona maundu maingi gathie kohere ukamioherera hau balcony is on the balcony yes ikiria eggs fried eggs na bacon yes ni ndekare sausage imwe iyo ndengiaria riu from there no gikara tu hiagia ria fresh ikugwetereire rikie mitha cia na o mundu yakiri balcony yake ko woti ona andu marakihituka balcony yake o mundu rahituka balcony iyo no ene ku ni mwe ku mundu ka ku na ngui alobari alma kenya galuta ira munene no akumohera gaira rwera munene akaruta tire kuero akumohera orimo tocio ri gacoka kuero atiriri waigate ati ucio ni orimo we ndu ikare thi witwirie we mwe mundu ne ikare thi atwirie Atara ngui woko ni urona kanyamu getagwo Cupid gako kahana strikaga ni kahiga kona kamugu uguo kau kange kunyita reke ngwire nginya thaa ici ona no umire gwira muthuri akaundu kona kareke njuke riigua kwina ma accident magia na guku othi haria hetagwo Serodom yes utonje Serodom ko thiini na wetie Robertson Wainari yes 1.5 edo agate werutaga we Kipindi ke kuringana na gaitheru kipindi ya kuringa ri ucomokaga na ngui wathi kumitwara woko ikanogore maguru mwathie kunogora maguru no wathie kunogoka estate-ini haria muikaraga haria mwakite ri ngui gucoka tu na kuria matumbi ona ndikunogora maguru ni kuri handu hakitwo mafulati wewe area yo ni utariu kuria memburi ri umwana na ithiti memburi mwana ngina ithiti mafurati yes ugikau actiriri yo tu ne woko agitwara ngui woko ona ndike ona ukimaka ko kaigwa ati mundu wa memburi ati ngaro yake irwa ko karigo kate ka mundu wa muthebani na opposite ko opposite kuna mafurati mapatete hapo wagithio ngwira huko barabara utuko gwake tiga bandu agukira akira uguo maguru na kuria araikara no akati ati ndigo wake tigo wake no furati gukombora no furati akomborete fanya hesabu exactly andu ngiuma na ngui ya thono gicoka kwina nduma wina mlinzi kama ndo kama ile kana balcony balcony ana thutha ndio acio mako ngegwire wewe unacheza na watu wewe ndio thaka nao no ngegwire thiko ici thikwega aca nda thiko ici gutire na kiria tau na nironi na mutumia by the way urarorete kuhona arahurwo fine nironete story urahurire mutumia ungiruhi ni message arathomire we taka tariria wega tia kuga ati arahurire mutumia ungiruhi tariria wega arekete atia arathomire message ku thimu-ini ya muthuri wake arona ni menda ni na muthuri wake na ndu yake we na mutumia wake mutumia wake ni muiritu atumia matiekaga uguo muthuri aramuthitanga riu no neighbor muikice ti wakora ihu no airio ni athi aramutandika aramuhura hinya aramwira tigana na kata kana tigana na mansaimo ake muhikia arathi aramuthitanga igoti ritiui aca atucio ni muthuri ati ndubataire kwandikira muthuri waku message tareke ngurie tariu ona nyina anga ria ngihura muhikire wa area yakwanyu ri we no uthi watuike witness aca ni ona ungira ayo ni kumwira mwira ati uratuiria ki
mutumia waku kuratuika hena muhiki arahurire thutha wa kuona ndumiriri thimu-ini yaku muhiki ucio gutumiire na ara suspect mwina ndugu yake wendo mutumia waku arathia aramuhura riu ngwendaga akoya statement yaku we ni ndugu yake wendo kurehete aka ni kuhuranwo ni undu wa kuhuranwo no gitumi gia kuhuranwo niwe okay niguo ndiroria atiriri we uratuiria kuhuranwo kana ndugu ya wendo kuhuranwo bas concentrate na kuhuranwo concentrate na haria zero ri focus na haria zero tiga kwanganga tiga kuhura raini-ini tiga kuhura riu ni wora tondu riu nie ndirokira ha arigetho menye thino ri njuru ri manigetho menye ri njuru ri ucio ma ni mutumia ma fiu koguo ni muthuri endete muno sindio ongena agithii kumubaitira agacoka in fact undu ucio kamurugamia mbao-ini na wathoka tuo na wathoka uga riu mundu uyu ri na faini agwo kuriha kana kioho arihe faini ya ciringi 30,000 kana kioho kia mieri 3 we no ikaranie na muthuri ta ucio oikara na no turirie muthoni kiuria taki muthoni ndakira ikinya kwa gwiciri horo wa kuhika ndangimenya ni atia wega hau tungimenya ni atia wega tondu riu muthuri ta ucio ri nigwikania nake tondu riu ri ukigwa githii kumubaitira ri mutumia no arabaitira ndui mutumia nake no akirore riu ndirabaitira ni atumathie njera ri riu ta imagine no we uthio taru nda nguteithia gwira kata reke nguteithie gwira taru ororugamio mbao-ini we undu ucio koragwo wi muru ndukoragwo wi mwega tondu kou magoti-ini gwi andu a media makoragwo ku kuri broga ogona namo ni manjui kandi kini mekuigua nginya tondu gukirwo ukikwa into hare gwithomwo njanjia githoma mekura mbica wega muno mbica ya icoke nginya na kuria kwanyu gicagi uragirwo ni Katawan halo Katawan we njera ka wi muciĩ aikurire igoti-ini na nä thikå ici TV ciäkuo gå muciĩ tarä na TV koguo ndäramenya okorwo ndärakå ra icagi-inä rä hwainä kwä andå kå rä andå macemanagia mä kawa-inä magathiĩ makamba kwä rorera okorwo nä mohoro kå kuonagwo mohoro ona athuri arä makoragwo mathiä te tu pambacä kuona mohoro akä nyuaga cai nyuaga cai na indathi rä mwe akĩonaga mohoro arä kia kuona mohoro mathira akainå ka atikoragwo ndå ngä rä u Katarũ nä agä kå hå rä ra me harä a gä itwa no makuonaga mohoro å guo no makuonaga mohoro halo hello ndĩraria nau ndũĩ ndakiona kaĩ wacenjirie thimũ nĩ kata ngũragia atĩrĩrĩ tondũ ndiatigĩte makĩingĩra njĩra na thimũ rĩ kwendaga kũmenya ĩ naũ oya kĩrĩa gĩatũma wondwo nginya na kũu kwanyu gĩcagi atĩ nĩ kũhũra mũndũ ũngĩ rũhĩ tondũ ena ndũgũ ya kĩwendo mũthuri waku agũtindĩkĩte nginya ona ndangĩthiĩ haraihu athiĩte o hau itũra agetha mũhiki hau wanyita ũcio nĩwe rĩu mena ndũgũ nake ĩrie ona ndathiĩte kũraihu mũthuri wanyu nĩ wa pastures etagwo Zero Grace Zero Grace na nĩ arĩ pastures ĩno yaku gaka ũgathiĩ gaka kangĩ magakethia gaka kangĩ mũthuri wa Zero Grace nĩ nyũmba kũu thĩiniĩ kũu ũyũ nĩ wa pastures wa pastures tathiĩte kũraihu arĩ o hau nawe rĩ ũgakĩona atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwendete rĩ what do I do ũgeciria the best thing nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ gwetha mũndũ ũrĩa mena ndũgũ nake mũhiki ũyũ mena ndũgũ nake na aikia rĩu nĩ oru na nĩ aramenya nĩma mena ndũgũ na mũthuri waku agũikaikia tugo we nawe ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ ũkũnjĩtĩkia we ndũnjũĩ ũkamũgambia rwabica agakira akarĩra agathiĩ borithi
na ndwe ona ara ndikire kugira kugucania mwata atarore rege browth mutarore rege ginya browth ena rukungu handu umurundire na ni ana koretwo akihuthira muthuri waku vio by the way yes no araida host urugame bao-ini nigetha we utwike funzo atumia aria angi utwike funzo ekoru muno nowadays ugathie mutumia aku kaigwa ni agirwo ni borithi Endi ni agirwo ni borithi no kaigwa ndaragwa yes akauganie ukamwiraga ndukigeria uria tungihoreria ndeto no ya mbe ni arahurire ni arahurire alinchapa yes Nairobi bwana mmoja atatolewa wapi anataka sisi twende wapi na ananigonga ananigonga hadi uliza bonaka ni mimi nilimtafuta ama ni yeye alinitafuta ananigonga hakuna kitu kama hiyo ndio kwa jani muthuri wa kari wa rera muthuri akamwira tabitha ndugihota usoka horo anasema si maneno tumalize bwana ati nini what I say ati tumalize nini not even consider it tumalize nini can you imagine the shame ambayo ameniweka hapa kwa plot imagine the shame kwani kuwa naenda kusema nini kwani kuwa naenda kusema nini anakuja kunichapa na tu ni vile tu ile tu siku anataka kumgonga ukaigwa kulia tiriri hii Nairobi bwana mmoja tu bwana bibi mmoja atatolewa wapi ni yaroria leo wekirira na ukamwira hata mimi sioni akipata Odegere gotine yoga thie ugathi ukaigwa twirwo ati nioneka ari guilt ari he ciringi fine ya 60,000 arona nginya kuria kiria onetwo nginya na kuria kwa gwitagwo kiria gwitagwo ata kuria kwa mundu gwitwo kuria na kuria review kuria gutakobara ku na goko erobagoni warubaga niono kuni tata ohikite ku yes ni wa mwana hura thimu yakaigate kai uria timire witu kai uria timire witu na all the tondu yakire kuria ri we no urahurirwo na tondu ni wa muranga ri ni wa muranga kwa guciarwo ri yes ni wa muranga ri mwalimu nginya mwalimu akaigate hai na si ule ni miri si ule ni miri na anafanya nini ati alichapa how alienda kuchapa ati it was such a good girl ai ni kama si yeye kama sio yeye haya otothiete kwao riu ama kazi ni nari angi othe me TV ni nari matari TV ni ere nginya nyina ata kuhurira tata robago ni akiuga atiri akera muthuri atiriri reke tumenye ndeto eno muthuri akamwira atiri ndukihurire nyina ndirahurira nyina yahurira murume reke ahurira mbiri ahurira mbiri niwe witu ona gora murume ahurira mbiri akoya thimu hello ni Mary ni Mary haya ni Mary ugata tata kawauma TV-ini mola ini malah itu na mola itu nakuat amulia kawauma TV-ini sisira umaro sine tanya ujata kesikithanagia ya nusisira gokera ni aigoti-ini kawaima mucokeria ati ene nyumire tata tondu ni kaundu karaukete uguo o uria ngoma thogothanagia tutinaigua wega atiri ni kumuraga kana ni kumugutha tareke kwete tata na mutheo uyu no ukurehire etithio 3,000 60,000 kana mieri 3 na mutheo uyu no urehire 60,000 okay akureha niki kero urehete muhathara ukirehete muhathara ya guthia kurwa niki we guthia kurwa urorwirwo wigura kurwa gwicama toke nduke igoti andikia mohoro mandikage urorwirwo wigura kurwa gwicama gitwetagiria iri
Kai mutano na mohoro-inĩ ira nĩ ndĩreciria nyina wa Ngarĩ anyendete ũguo arakonja kũnjire kairĩtu kau arakonja kũnjire ũũ akaringaringe na evidence yothe kwa ararĩ na evidence yothe riu ũrĩa angĩragĩkire na baimwe momwe tondũ gũtirĩ wanyu no mo ndĩraigua rũĩ rũirwo haha inyuĩ nĩ nyũmũrwagĩra nyu wano nĩ mũndũ ũthire Abidjan ũgeciria atĩ thikũ ici nĩ kũũru abatara gũthiĩ Abidjan aigua acio rĩu arĩ hau nja maũndũ marehirwo haha rĩu hakuhĩ andũ matirathiĩ kũraihu mapasta na mazero grazing ũtirĩ ũhoro wa ma long distance aca economy ti rĩega nĩ hau ũguo area atĩ ũraikara membre na ũmbanĩte rwaka ona akĩrĩra ithuĩ we nyina wa Ngarĩ ahũrĩre akĩrĩra kũmũria nĩkĩ rĩu niĩ ngwĩka atĩa kũmũria nĩkĩ ndũnjĩre nĩkĩ mũrataguo nĩkĩeka gũkũ kwa my neighbor rĩ o haha rĩ we he ũhoro wothe hamwe we nĩ gũkũ kwa my neighbor nĩkĩ gweka kwa neighbor nĩkĩ kĩũru nakuo nĩ kuonete mũtumia ũngĩ kwa mũcingo matha aca woete mwarĩ o hau oikara gĩtĩ-inĩ rĩ ũmwĩragĩra agũtũmĩre dues wĩ hau madunes